unajua kupitisha ajenda chini ya maji. Ino niyo mbica ya thukuru wa muthingi wa Kiamana uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga, ya irathi itari na ndirica, imwe gukorwo itari na mabati kuona ni meriga kumburwo ni ruhuho na ni kwa arutwo a cukuru uyu mathomagira. Murutani munene augite uyu ni thina umwe ucungagiriria arutwo kwaga gwika wega mathomo-ini. Pali mulisikia kuna vumbi sana ya wanafunzi na walimu. Tumekohoa, tumetoa makamasi kama wanafunzi mpaka ikaanza kukauka, but yote tumeachia Mungu. Tukipata Cabro Works hapo kutufunikia because inaingia direct kwa ofisi. Mliona vile ofisi imejaa michanga ikipanguzwa hata kila siku, bado tu na hiyo mchwa najua. Ongereire ati nginya matire na irathi cia junior secondary na laboratory, undu uria utumite makaire atongoria na andu a wendi mwega kumakua tha. Shule inahitaji renovation, madarasa mapya, junior school haina mahabara, computer lab, computer science hakuna. No thiini wa thukuru ino ti kwega tondu ciana cia thaka ni irarwara homa, ringi karwara mirimu mingi nginya maitho ni undu wa ruku. Aciari aria twaraniirie nao maugite ona ciana ciao itikoragwo na njira njega cia kugera, indi matuikanagia migunda-ini ene, ugururu-ini cia njui na mititu undu uria ni ugwati munene kurio. Riu makienda mathondekerwo njira cia matura maya amwe nao ni marutaga mbeca cia igoti na mari na kihoto gia gukinyirwo ni tabarira cia uthii wa na mbere. Mbunge witu wakiri Edward Murei ubacirire uhoro wa cukuru no itu uhoro wa njira ni tondu ciana citina gwa kugera cigeraga na guku kianda wa ruwi na no citerethe cigwe ruwi. Ona aria angi mokite investors thiini wa itura riri ritu ona inyuokai mwike o top 7 muke mututeithiririe gwaka. Ona gutuika andu a wendi mwega ni meyumiritie na gwaka cioro ici, That's well done. hamwe na kurigiceria thukuru uyu na ruthingo rwa mahiga niguo kugacirithia ugitiri wacio igithoma. Urugamiriri wa cukuru uyu no urahoya uteithio makiria. Turauga tutigikorwo tukiendia indo mundu guku na neighbor witu ndaroneka mwega, uguo nikio turokire turuga atiriri ni tukuhota guthondeka thukuru uyu, turamathondekera perimeter wall ni security, tukamathondekera washrooms na ciana citu ni kuhota guthie handu hega. Mubunge wa guthukio Sabina Wanjiru no rio rekinyitie igongona-ini ria kuhingura cioro na ruthingo ruru, oritie andu othe guku bururi-ini gwitikira gucokia makinya kuria mathomagira na guteithiriria haria mundu angihota o magietagirira uteithio wa thirikari. Itana riakwa kuri aria mathomeire guku ni wega macoke na moke manyitire thukuru wao na to guku tu ongorwo ya alumni ya thukuru wa thomagira Ngai ni akurathimite ni primary school secondary school ni wega gucokagia makinya na thutha wa keri andu a wendi mwega. Andu matiheanaga tondu mena mbeca nyingi no ni tondu wa ngoro na ni wega andu mwetu Optiven mokite through the chairman wa Shiuru kwa guteithia ciana ici matoi ona matare expect anything back from them ndu wa bata muno makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa Kiama Gatanga, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia.